Muthenya wa keri thutha wa uhoro wa mututhuko wa mũrimũ thukuru-inĩ wa airĩtu wa Eregi kaunti-inĩ ya Kakamega, arutwo amwe marokete kuinũka na aciari ao. Mũrũgamĩrĩri wa bodi ya thukuru ĩno augĩte mareketie aciari makue ciana kumana na gĩthagathago kĩrĩa kĩratumũkire na kũrehe ngũĩ, makĩgeria kwĩra aciari matigane na ciana cikare thukuru. Some parents became unruly, were inciting the students, they started screaming, and the students at one point started hurling stones at the police. They have injured quite a few police officers. Some students were actually also injured in the presence of their colleagues hurling stones at the police officers. Uhoro uyu ukĩtĩrĩri Minister wa Gĩthomo Ezekiel Machogu na mũruna wa ũgima wa mwĩrĩ mekĩrĩte mũkonde atĩ ũthuthuria wa mũrimũ ũyũ ũrĩa nginyagia rĩu ũhutĩtie arutwo 106 no ũrathiĩ na mbere na kuga aciari arĩa marenda kuoya ciana marekwo meke guo. My sister CS has been able to send a team, so we are waiting for the outcome of the investigations that are being done. Tests were done, samples, and there was no any bacterial pathogen that can be conclusively referred to as causing the issue. So several samples have been brought to Nairobi to Cambridge, and investigations are ongoing. As soon as we get any information, then we shall be able to share it. But I would like to call upon members and the public to remain calm. Ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ ugĩte arutwo 1,086 harĩ 1,662 nĩo mainũkĩte, no ũkahinyĩrĩria atĩ thukuru ũyũ ti mũhinge kuona arutwo amwe marĩ o thukuru nginyagia rĩu. Slightly over 500 students are still in school. Most of the students who do not actually want to go home are fourth form. And do not see in another 3 months the national examinations will be starting. Maybe in another day or two, we might see more parents insisting that their children who might have gone home during the panic yesterday or this morning, returning to school to prepare for the exams. Amwe ya arutwo arĩa mainũkĩte maragiritania na mahĩtia ma gũthũkangia indo thogo-thogo-inĩ ya mũthenya wa Jumaine, hathara ĩrĩa ũrũgamĩrĩri wa thukuru ĩno yugĩte nĩ mekũheana riboti nginyanĩru marĩkia kũrora. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.